nyite ogeni oringi thini wa tafarira ito ya ufosho wa omuthenya tafarira twiriga twamurikire ohoro wigi andoria meyonagira ufosho wa omuthenya na njira ya kugemia gari kugemia duthi kugemia mabiashara orodumwe na manyumba muthenya wa umuthi tafarira ito itwerekeirie county ine ya Murang'a icigo bunge gya kiharu haria turacemania na anake anini hamwe na iritu aria maretungumania kwiyethera ufosho wa omuthenya na njira ya kugemia andu ni itagwo manikiwa na pedikiwa orodumwe na kugemania athini wa magongona matiganite tukunyitanira nigetha tukorwo tugitwarana nawe ikinyagwa ikinya nigetha tukorwo tukimenya kuhaka ndwarari ni kurabatara mathomo kugemia ndwarari ni kurabatara experience kana hihi no nyume na kuna Qtex yakwa na hake mundu na atuike ni agema nitutwarane jitoko beno wa GK ino ni tafarira ya ufosho wa omuthenya wira no tauria uge nituthie Gadina bere na gukunyita ugeni tafarira ine ito muthenya wa umuthi tugithina bere na kumurika ohoro wigi kwimathira ufosho wa muthenya na njira mwanya mwanya mawira aria andu marakorwo makimaruta niguo guthina bere na kwigwatira ufosho wa umuthenya gukinyaniria iroto cia kuigirira irio methaine tafarira ya ufosho wa umuthenya tugaga wira no ta uria ungi jamanitie na anake aria makorogo makiruta wira wa kuhakana kana kugemania thini wa county ya Murang'a na tukorwo tukiaraniria no nigetha matwira mabiria ti ya nikigia tumire meciria wiro no urutike tugathi uguo nigetha tukorwo tukimenya mathina maria mahitukagira riria mari wira-ini uyu wao tumbe tumanyite ogeni kwerwo atia murata gutiri na uru wiro ureri kana hare hothe uranyitanira na ithuĩ hamaritwo njitagwo George Kifuchi na ndi muikari wa guku taoni ndi mbeũ njithi na niĩ nĩ ndĩrutagĩra wĩra guku taoni o haya bezi ĩno tũmĩĩtaga bezi ya Qtex ĩtagwo Murang'a Nails aiki othe tũmanyitaga ũgeni haha tũkamagemia moko maguru Qtex ĩtagwo pedicure wenda manicure wenda maũndũ mothe nginya kwenja mbutu na maũndũ mangĩ matiganĩte nginya athuri nĩ mokaga makarengwo ndwara magĩkumuthaga ũciana gũkũ gĩtagwo dead cells ĩni rĩu wĩ hau tũmahe tũgakorwo twĩ tũhiũ ũgekwo massage oil ũkagekwo tũmassage oil nĩ ũndũ wa kũkumuthaga yani kũhaka ngothi ĩgekwo ĩ sawa ĩgekwo ĩ chonjo ĩni wakuma hau ũgakorwo wĩ smart ũkĩte ndaigua kuga atĩ no wahiki amũnyitaga hiki ũgeni gũtikoragwo na athuri mokaga gwĩkwo manikiwa na pedikiwa he athuri makoragwo mokĩte kũrengwo ndwara na nginya gũkumutho na gũkũ magũrũ-inĩ gũkũ thĩ wa magũrũ na nĩo twĩtaga he full pedicure na he half pedicure ĩni haya rauga ndaigua uga hena full pedicure na half pedicure tofauti nĩkĩ haya half pedicure rĩ yambagĩrĩria kuma thĩ wa mũthirimo kũikũrũka nginya makinya-inĩ nayo full nĩ ha iru-inĩ ĩni na tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkaga mũndũ massage tũkanogora mũndũ kũmwoya mũndũ agathiĩ arelaxĩte akaigua nginya mĩnogere thakame ĩgacera wega nĩgetha ĩtagwo therapy yes na mwambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ twambĩrĩirie mwaka wa 2008 na hĩndĩ ĩyo rĩ harĩ na kĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ thukuru ndarĩ high school rĩu ndakorire ndanyitanaga nao ndĩ midterm kana ngĩhinga thukuru ũmwe etagwo junior na ũcio ũngĩ etagwo mĩano yes na rĩrĩa mwambirie nĩ kĩ gĩatũmire mwĩcirie mwambie wĩra wa kũhaka na njuĩrĩ wa kũhaka na ndwara rangi twaikarire ũguo tũkĩona atĩrĩrĩ Murang'a taũni to be in particular gũkũ gũtiarĩ na wĩra ta ũcio na andũ acio erĩ twanyitanire nao rĩ marĩ na ujuzi na rĩu niĩ ngĩona atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ nĩ ũragenia na nĩ wĩra wa moko maku na nĩ wĩra wa gũcora nĩ ndendete art rĩu gũcora na kũgemia andũ ĩni ũcio nĩguo wangucĩrĩirie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa kũgemia andũ toguo we ndũthiĩte thukuru ya gũthomera gũcora kũhaka rangi aca niĩ ndiathire college niĩ ndathomeire through street na kwĩrorera na gũkenio nĩ wĩra ũcio ũguo no tuge nĩ talent yeah that is a gift ũcio nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na arabu ũkenda wĩra waku na ũkakũgucĩrĩria ũkendaga art basically wĩra wa wenda rĩ ũgagwĩtĩkĩra nĩ mathĩna marĩkũ mũcemanagia namo rĩrĩa mũrĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ well no njuge wa mbere nĩ ũhoro wa ta rĩu tuge wega ona gũkiura hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho ta mweri ũyũ wa mũgwanja
ugakora andu marekela close shoes na ugakora andu matirahota matire ndaga guka ni undu atuma yuguo mahi no ithi tugabagia andu na mai mahiu no riu ahiki kona matire ndaga guka hindi ya heho no hindi ya riwa ri kuro gwi sawa wira uko wi peak season ko wi wagirite piu ni mugucanagia na andu kuri thini wa marihi ni wa muthondeka njira ya ndwara na wa muhaka njero na wa muhaka kiria kingi awa mucoka mukagucania hari marihi well kaune kaundu kangi kana ni undu ngi mwaiguana na customer kana client ri kuringana na thogora waku kwa muhiano no muiguane na customer arafu ri dakika naitiri kana kuringana na service ye no akugutige tips no akuongerere kuringana na uri hao na wira waku yes ugo hatiri mathina maria ma mundu ni wa muthondeka gakwira reke njuke nginya njuke kiria tuikaga ri kamwira wabiriri guthondekwo no nginya tugakona agreement tukaiguana ne mwena ine wa thogora ini gine getha wira ugathi na mbere kurutika wega wega ta wega rira njukire ngorire ukiruta wira na kanyamu gaka gaka ni gato hii andu aingi meciragia ne ta friday ni ta spana not yati garage actually majitaga doctor nails kaka getagwo nipa kaka gateithagia riri guku ndwara-ini guku kona-ini kwi handu ndwara cihinyaga mundu miena-ini mithia-ini riu gaka niko gokagira haha gakahota gukinyira guku mithia-ini ena tunyamu tungi haha tunini tunini tuhana cindano cia mandagitari akanako ni gato riu gaka ri niko getagwo nail brush gaka kahotaga gucura kugemia ka design gothe ihua riothe ungienda ona ungiruta YouTube kana urute kundu guothe thiini wa thi niini gugucura ihua riu yes gaka nako getagwo gaka nako ri getagwo pusha kutuko pusha gateithagiriria riri ona hindi iria mundu aguthi mugunda-ini kana atinda ukiururwa kana ugithi na maguru ndwara-ini ni cigiaga giko guku thiini wa ndwara no nginya ukaharukia gaka gateithagiriria kuruta giko guku thiini mena yothe ni rwara rugaga tigo rwi smart yes enako gaka gaka nako ri getagwo cuticle remover gako gateithagiriria kuruta ngoci cia guku ciitagwo cuticles ndwara ri ona ruo ni kindu kirakura ona koguo guku mithia-ini ri guku iguru guku guo ri ni gukoragwo na giko gi guku guo ni kio giitagwo cuticles na ni kio giita gaka gateithagiriria kuruta cuticles ni getha riri tukihaka cutex ri kana polish ri ikaume smooth na icainite wega good aya hena ingi haha nyonire cihana taratari ino itagwo nail buffer ino itaithagiriria riri ni the sandpaper riu rwara ri waruta cuticles na wathambia kana utambiriirie mbere nene ri ukamba kurenga kuringana na customer gakwira atiriri no murenge rwara na nail cutter after nail cutter ugoka file niguo kana iri ino igananagia rwara arafu ri buffer igokira iguru ikahota gu smoothen ni getha wathambia uri no kuigirira rangi ukahaka utiva kala your favorite kala ino nayo ri uhana tufa uyu ni ta tufa actually uteithagiriria gu shape kuma kona na kona mithia-ini kuringana na shape iria customer akwenda kana client maguta namo ni ma kana riu mundu ukaga kuringana na rangi uria arenda niguo acagoraga riu ri uma ndakurikia kuruta maundu mau mothe ndarikia guthambia ri maguta maria ngukwiraga kaga ni ta maya metagwo massage oil kuringana na flavor strawberry, lavender, mathiaga na peppermint oil, ru ganyoro da ngothi gakumutha yani gakuhe massage kumotha motha mundu wega o maguru tu kana mwire wothe ni gukuringana na riri riu kuria customer akwenda tukinye aya na mumaya ni maki riu product ino itagwo atiriri body scrubber no itumirwo kana no itumirwo ta uthio face scrubber body scrub na nginya zaru nono ino ni flavor ya strawberry ugithikiriria kamunungo kamunungo karanunga atia nita kindu kingireka
Yes. Uwe, inore, ite dagiriria, ha, kukwira ha, full pedicure, kana manicure, pedicure ni maguru, pedicure ni maguru, manicure nao ni moko. Kwanita? Yes. Wega tabega. Haya, lele, gaku hake, no, negeza, ega soak. Maguru, negeza lele, be, dead cells, kana kiko kiuki ya tenere. I got to hotel. Dawira oyo wa dwara tu kora na kiatano na iretu eri wiro ntwa jereria mwaka 2008 nego toni wiro toni wiro amoko e mudu akerutira na kio giake services tu kaga ni gefiu na ya eyebrows na pedicure ne magoro na yo manicure koro e moko. After service here, I have a few. I have a good comment. It's welcoming. No, can you a client to work with a customer? Karibu. No, maybe you have a few more agree. I agree, comfortable. In a little bit, you could have a royal. You don't need to meet you. I know. Vera, you're a media. Don't you corner can you work with Kao Mudanya Ziki Aku? Kuhota kuiruga mirela hao dofrani. Mwari hagiate ya modu weko manikiwa? Manikiwa ni ya moko. Mm-hmm. Hiyo niku kwa rako na half. Half manikiwa na full pedicure. Mm-hmm. Full pedicure 500. Mm-hmm. Services jaga fio. Liu services in end ido nyige. Mm-hmm. Neo half. Half ne 350. Yeah. Ni bei fixed ka modu no ke akwire erikini modu nyo modu dina besa isi no dide na isi no hoto ko muhigili kana no ni besa ya muigani na toga ni magana matano ni magana matano degi muno kiure kiu ni kiega yo no ko ichare ji mwe customers ni aku ga draki nya hau avambura 500 agena 400 Demo ni uko na ichare jino tudu ipeo tudu na nira daira wa moko. So utabidi umefanya. Tata tumiriria ororete kamereria wile andu are maruga gutiri mawira na mbeu jithi are maracagura mawira. Umere ukumerate. Thank you muno hari nie hakwa eri kigeta ijenda kumiriria mbeu wothe thi. No ahote asalie talent ira enayo angihota kumirutithia wira. No koro vira wakuta biya gali vira ni muiji no koro NYS modu edu tire vira na guwako wake Degyo Egyo muno kita njitana na modu taririye beu jide ya mara uga mutire na mawira na aria mara ashagura mawira ni ure igida kuira beu jide hari hode ili Kenya ino mawira ni maigi muno fata ni kai yakuhereere meciria mega na ugima wa mwiri maundu ni maigi uhingurie maithone he wira wa car wash he wira wa nginya kwendia madathi he wira wa beba fata ni riri ni gwituma ndukaikare uguo tu sithia kurire wa suke sithia kurire wa sumugoda no nginya umire wirutire wira na moko maku eni no ti kuoya kindu kia mundu eni ithi tutienda ati andu turaiya kana kuoya kindu kia mundu fata ni umire tauni no eginya bota meroni ge maudu ni maiki magweka ni mabira ni maiki wira ni wa muka nginya wa muka wa mjengo maudu ni maiki ni beo jithi uru ni guikara uru ni kiguta ngai ona ngai ndirete kiguta waikara ona kiguta ni kirume thini wa biblia kirikaniro ini so ni uri igiera beo jithi ni ati mundu dagete kire guikara guo idol an idol mind is the devil's workshop how ni ona adu ni maigirira madawa ma dawa za kulevya maudu maiki agekora mehatika ini maudu maiki matari mega matara gocithia ngai nikio muthenya wa muthenya ingihota kumera kana ingienda kumera atiriri omundu
the hari beoje the especially lokogatia gutiribira gutiribira asa ona nginya mkoko teni nginya gukwira ndumirwe maudo na maingi ni eni modo ni yetume eni changamka brother system mali popote huko jua kali vitu ni mingi karatia eni good that tena thank you muno ehi modo ngienda gukunyita na namba ya thimu ni arenda ni muthiaga outside yes kiuni kiure kiega muno by then tuika outside catering otore gugite ha ni muranga nails ha ni handu ho ikaine muno otore kutu kugite kutukia mbiriria kuma mwaka wa 2008 giri na inyanya handu hothe ginya tume handu ni mauma kura kuma kangima othaya kigitu ile handu mauma kundu kura yuga futa handu hothe Murang'a ino county ginya ngi mauma ginya Njombe kangi kundu kuingi no riu ni undu wa kwendia gwitu ri na wira wa moko maitu service niyo ithu twikaga ithu turiaga service wira wa service yes na baya thimo hii no heane kana kure andu mangi munyitana yes ungienda gutu kunyitanira hamwe na ithu kana gutucerera no aranirie na ithu kana kuhitukira na no to kuhetha ici muthikiriria kana mwiroreri wakinya Murang'a town ya waigiro ha mathai kukona stage no na we mathai supermarket waigiro ne ngari hau ni ho kuma hau ukuria Murang'a nails ikorogo ha na ithu ni tuikaine na kia Qtex riu ni ritoriria matu na nagia na rio haguku town ana kia Qtex ini ugiruriria andu othe no ne ngukuhe na batha ici na beo ne no no tukijire kana kugerera na ba 0791 93 44 09 kejokerere ge 0791 93 44 09 na wigwe karibu muno no tucerere anytime tuhigura kuma thaimo na nuthu Monday ginya Saturday tumere kanitha niguo tuka in the afternoon otherwise nituge magia ginya mohikine na ugiko ginya na birthday party na hado the has event ya ciana ini ginya ruracio no twitire ini na tukohote gukugemia kunyitane hamwe nawe thank you very much atafarira ine ito ya ofosho wao muthenya tugithie na mbere na guithiraniria maundu maria andu mareka tugathie na mbere na gucemania na andu mareka maundu matiganite thiini wa kwifuatira ofosho wao muthenya ona nie ndauga ngoro ndi umwe wa aria marataranirio ari thiini wa ugemu wa ndwara cia moko ona cio ciuma ndaya ino atafarira ya ofosho wao muthenya na wira no ta uria ungi njitagwo Ben wa GK